Mũhunjia we no icie mũhunjia no ahũre ndore. We no wĩcirie ũguo we mũhunjia. Atĩ atĩ ndore ũrĩa ahũrwo nĩ bishop. Ndeciragia nĩ itĩrĩga show ĩno nĩ yacenjirie. Kumbe nĩ hĩndĩ kũrathiĩ gũgĩthũkanaga. Ĩ we no wĩcirie we. Ndũngĩciria ona Eh, kana mũndũ wĩcirie atĩ president nĩ ahũra ndore. ona ũtagĩciria mũndũ ũcio nĩ athiaga kĩoro. Na ũngĩmũrũmĩrĩra agĩthiĩ kĩoro aume kĩoro kĩu Eh, eh. o ũrĩa kũnungaga wathiĩ. O We no ũrĩa- wĩcirie kwĩna rĩu he andũ he andũ tũ elevate-aga andũ Yes, ũka makahana araika. makahana araika. Nginya tũmĩthĩ tũngĩ wonaga kahana ũũ. Eh. Ndũngĩciria atĩ waingĩra kĩoro no ũkore ũrĩa we nawe ũthiaga ũgeka. Gatina flash nĩguo gwĩkĩkĩte. Wĩyende onawe wĩ mũndũ wa bata. Yeah, okay. Value yourself. Na, if you want to see problems in people and weaknesses in people, you are going to see. Eh. If you want to just focus on the weaknesses of your husband and your wife, you are going to see a lot of them. Eh. No ũngĩanjia gũ focus na the strength ya mũndũ waku rĩu nĩ ũkwambia tondũ kĩrĩa mũndũ afocusaga nakĩo nĩkĩo abuildaga. Tugaga thĩinĩ wa mũndũ thĩinĩ wa mũndũ wothe rĩ nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo mũndũ akoragwo nĩ kũrĩ nyamũ igĩrĩ potential ũkoragwo nacio, like we say they are like two animals. Nyamũ ya ũru na ya wega. Kĩrĩa kĩrĩa wa focus nakĩo nĩkĩo ũbindaga. Kiu wa na kĩrĩa wa feed nĩkĩo kĩgĩaga na hinya. Ta reke tũke haha mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhampeni. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũgĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na nĩ kũndũ gũthaka mũno ũngĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moka makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with the positive vibes. Tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na njĩra njega nĩgetha maũndũ mao mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Nĩ kwĩna kambuni njerũ mũno ĩtagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ thabarĩ. Marakwĩra atĩ no ũbangĩre mwendwa waku thabarĩ ya Easter. Easter nĩ ĩkuhĩrĩirie. No magũtware kũndũ gwĩtagwo Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ gwĩtagwo Diani, no magũtware kũndũ gũkũ Nairobi, kũndũ guothe wĩciragia ũngĩenda gũthiĩ gũcera. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcera bũrũri nĩgetha wone kũndũ ngũrani ngũrani. Na marakwĩra nĩ megũbangĩra thabarĩ yaku, magũbangĩre ndege, magũbangĩre okorwo nĩ ngari, mabangĩre okorwo nĩ mũgithi, ũthiĩ gathabarĩ gaku wega kũndũ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, ũhurũke na family yaku, especially thĩinĩ wa Easter ĩno. Ĩtĩkĩra kũhũra namba ĩno 0718 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩrĩra hamwe nao. Morio ũngĩenda gũthiĩ Masai Mara nĩ mbeca cigana, ingĩenda gũthiĩ Nanyuki nĩ mbeca cigana, ingĩenda gũthiĩ Diani nĩ mbeca cigana, ingĩenda gũthiĩ Dubai nĩ mbeca cigana. Aranĩria nao nĩgetha thabarĩ ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩgacĩra na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Train Africa Properties marĩ o kuo. Karibu sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana, andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetĩra aigithia arĩa me nja wa bũrũri, nĩ matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku, tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a seventh day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Thank you very much. Twĩna Pastor Ndegwa Bull. Nĩwekĩra gathuti ga gũka kũnyenderia guoya. Ĩĩ, ndũĩ rĩu gũkũ ndĩna hakuhĩ mwaka itarĩ ndagĩũka, no nginya ũkĩone Aca ndikĩrĩ ndĩũkaga okuo. oro rĩu tũrarĩ kũhingũra nawe nyũmba. Nginya ngengere nĩ yagumire tambo mĩrore kana ĩrĩtũraga tambo mĩke. Ĩ, oro rĩu tũrahingũra nyũmba ya mĩraco. Ya mĩraco kũrĩa. Ĩri. Ĩ, na andũ a kwanyu rĩ, nĩ mandugire mũno. Nĩ manyonirie ũtugi mũno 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 mũno. Tondũ nĩ ndaiguire ta hunjia tene ũrĩa maiguaga. Kĩndũ itainũkire nakĩo mũthenya ũcio na no ũrĩa itaugĩte no gĩcogoo. Gĩcogoo gĩa gũthiĩ kũnyua thubu. Gĩa gũthiĩ kũnyua thubu. No ndainũkire na marigũ, ngĩinũka na mboco, ona ici ciathira. Nyonaga ikiraga rĩrĩa ndoneka ndiragũra nyama ngahagĩrwo mũkebe. Na nĩkĩ niĩ ndirĩgĩte kũheo kĩndũ ta kĩu? Nĩ tondũ we wĩra waku ti wa ũtungata. Niĩ ndirĩ mũthĩnjĩri. We rĩ, we wĩ mũtangathi, content creator is very different. Niĩ ndĩ mũtungatĩri. Rĩu mbara iria ndwaga rĩ, cibataraga mũndũ aheo tũindo ta tũu nĩgetha ahorerie ngoro. Niĩ na niĩ niĩ na niĩ mbara itikĩngũmagĩra mũno tondũ niĩ ndikĩrĩ mũtungatĩri. Ndĩũĩ rĩu we rĩ. Na niĩ maũndũ ma kanitha niĩ ndingĩũrio niĩ. Rĩu kĩrĩa we kĩrĩa twĩtaga mbara harĩ we rĩ, no ikeno ciaku tondũ rĩu waigua. Gũcukĩrwo ahiki. Rĩu maũndũ ta macio rĩu harĩ we rĩ, nĩwona rĩu ũtararĩ blessings. Ĩĩ. Rĩu ndĩna kana kerũ karetwo Taria Favor Wanjiku. Wow, congratulations. Rĩu Congratulations. I'm very happy man. Ah, congratulations. Ĩĩ. Rĩu we ũihũrĩtie ũtonga gwaku, no ũtonga ũraingĩhia, no ũtonga ũraingĩhia. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũrũme kũgĩa kairĩtu. Njĩraga arũme, tiga kĩũndũ kĩu gĩa tene kĩeragwo atĩ ĩhĩ, atĩ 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 anga ũgĩe tũhĩ anga wĩke atĩ twana ti tũru, but niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndahoyaga Ngai ona niĩ mũno mũno ndikanage kairĩtu, tondũ nĩ ngwĩre andũ arĩa mahotaga kũrora maithe mũno Nĩ tũirĩtu. Nĩ tũirĩtu. These days, tene ũrĩa andũ meciragia atĩ anake aingĩ thaa ici wĩra wao no kũhũra athuri makĩmetagia mũgũnda. We ũka ona hakĩrĩ anake ndĩrakorire makĩaria handũ ngĩakĩra ũcio atĩ tulia kuna kadilu kana ivana, tondũ baba wao nĩ anjirie gũkorora. Ona hena rĩrĩ, hena mũthuri ũrahũrire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ imwana ciake tondũ nĩ iranyua bangi rĩ, atĩ iramwĩrire atĩrĩrĩ, buda we tutakuchorea we utatengenezwa. Eni, eni, aũgĩthiĩ makĩonaga wanjia gũkorora wĩ mũthuri mũkũrũ na wĩna mũgũnda hau, ũkaigua manjia kũria imwana na kũu broti, mnasikia eka moja ni kama ngapi? Ni kama mangapi hivi area? Eka moja ni kama ngapi juu kuna deal. Kwani unakuwa na shamba? We tulia. Kuna mtu anaanguka mahali. Kuna mtu mahali, kuna kitu nimetekea tu kiasi inaivana. No, sometimes ni conversation ni korwo very interesting ta wende athikagiriria riri. News ngatheka. Tondu hena mutumia kwina murimu umite na guku na guku na guku ndiui na ku na ku na ku western. Mutumia araiga mutumia araigaga atiriri. Mimi nilikuwa nimeanza sasa nimeanza kuhara na hara na hara na hara na kutoka siku hiyo ingine sira kazi ingine tuli kuhara. Ukarigwo atĩrĩ, kũhara nĩ kũharwo nĩ wĩra. Ũtuĩkĩte nginya wĩra na kũu kwao. Ia ndĩratheka. Wakĩmũthekeire, wakĩmũthekereire nĩ kũharwo. Ndĩrathekire ndĩrĩ you know the contest atĩ sira kazi ingine. Wĩra wake rĩu no wa kũharwo. Ĩyo nĩ ndaimono. Tũgeithie mũtungatĩri. Ĩyo nĩ ndaimono ĩrabatara gũkũmwo. Nĩ kwenda gũkĩrĩrwo. Rĩu niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Nĩ ndatigire counseling mũno rĩu ngĩingĩra ministry-inĩ mũno. Na rĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ ngĩarĩria andũ rĩ, nĩ gũkorwo ngĩrikĩra mũno, koguo ũkanjĩtĩkagĩria thikũ ici ngarikĩra, ona ngoya raini harĩa mũndũ arabatara kuoerwo raini, na harĩa ndaigua andũ marabatara kwĩrwo maũndũ marĩa Ũkamera ũhoro wa ndaimono ma. iria iramagia rĩ, ngamera tondũ nĩ wamenya nĩ kũnyitanu, no ndĩkĩrĩ mwega ndĩna thayũ, niĩ no ndĩrahunjia kũrĩa itũra rĩa Rũirũ, ona kũhana oro ũrĩa kũhana, na gwĩ thayũ mũno. Ũrĩ o Rũirũ oro nawe. Niĩ ndĩ o Rũirũ naniĩ, na kwĩna thayũ. Kwĩna thayũ nĩ kwega. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Rĩu rĩ, ũrĩ ona mũtumia? Ha, niĩ mũtumia ndingĩte. Ngwĩraga kĩndũ kĩmwe niĩ valuĩte in my life. Na kĩu nĩkĩo njĩraga andũ arĩa marahika marore mũno. Nĩ I value my wife. Niĩ mũtumia mbere, ciana kerĩ. Niĩ ndirĩ wa ciana mbere hakwa. Niĩ tondũ tũtiga nĩ mũtumia ũcio kaingĩ arutire ciana kũ. Ndũngĩagire ciana. Koguo niĩ mũtumia wakwa ena thayũ na nĩoĩ nĩ ndĩ gũkũ. Nĩ andũ manangeithi. Tondũ nĩ ndĩrathiĩ ngĩraga arũme. Angĩkorwo nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa ũreka ti mũũru, ĩra mũkaguo wĩkũ. Wĩra ũmwe wa mũkaguo nĩ gũkũragia uko wapi. Ona kwa arũme nĩ metigĩte kĩũria kĩu. Arũme matienda, tũtiendaga ciũria ta icio Kuma ithuĩ. rĩrĩa na kĩũria kĩu ndũgeci, arũme metigĩire kĩũria kĩu tondũ kĩoririo kũrĩa mũgũnda wa Eden. Nĩ Ngai. Akĩũria Adamu, Adamu, Uko wapi? Wĩkũ? Rĩu arũme, roho ũrĩa wa ancestor ũrĩa wĩtagwo Adamu rĩ. Arũme matiendaga kũũrio wĩkũ. Tondũ most of the time ũgĩkona mũndũrũme akĩũrio ekũ, nĩ hakoragwo na ka possibility ndarĩ na nguo. Nĩ gakeki ararũma. He possibility tondũ mũndũrũme ũyũ arorio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Adamu wĩkũ? Akorio rĩngĩ mũthuri. Na nĩ ngwĩtĩkania nawe tondũ hena rĩrĩ, hena mũndũ nĩ atumia meragwo nĩ marĩ the sixth sense. Yes. And I agree. Tarĩu niĩ maũndũ marĩa nyina Blessings anangania, ana angĩnjĩra ndũgeke ũndũ, thiĩ njĩke, maita maingĩ ndĩkoraga ndĩ ngũri-inĩ. Haya, ũndũ ũngĩ ngwĩra nĩ atĩrĩrĩ, hena arũme manjĩraga, na I don't want to include myself but ndĩ list-inĩ ĩyo rĩ, maita maingĩ mũno arũme arĩa tũthiaga handũ rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa mwatũngana na mũhiki mwaikara thĩ, na mũtumia waku mũtirĩ nake, na ndakũhũragĩra thimũ, o hĩndĩ mwaikara thĩ no nginya akũhũrĩre. Akũria Adamu. Adamu wĩkũ? No menye Adamu ndetĩkire rĩa mbere. Nĩkĩo wonaga wahũra thimũ ya mbere mwarĩ wa ithe witũ ndĩoyagwo. Tondũ Adamu harĩa arĩ ndarĩ na nguo. Ngũgĩ nĩ kũnjokia kũndũ itara ndĩraumĩte. No nĩ wega kũgĩa na Those mogũrio are mangĩ. realities, Nĩ wega yes. kũgĩa na mogũrio mangĩ. Tarĩu no ngĩũria arũme aingĩ mũno maigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twatũngana na mũhiki, o hĩndĩ ndaikara thĩ, na mũkaguo ndakũhũragĩra thimũ. Akau ona nĩguo maugaga atĩrĩrĩ, o rĩrĩa praise and worship yainwo, ngwatanĩro, o hĩndĩ kĩhunjio ndĩrarũgama kĩhunjio rĩ, ĩno ngathĩti. Kendehe mwena ũngĩ. O hĩndĩ no, o hĩndĩ no ndĩrathiĩ theatre. Na nĩ ng'andĩtie. Ndĩ hakuhĩ, o hĩndĩ ndĩrenda gwĩka surgery rĩ. Ĩrĩ tũhoire. Rĩu rĩ, rĩu nĩkĩo ngwambagĩrĩria, nĩkĩo ndambĩrĩria atĩrĩrĩ, mũndũ, nĩkĩo Ngai ahete mũtumia that sense, that sixth sense. Nĩ maiguagĩra, nĩ maiguagĩra. Arũme aingĩ ona matingĩ suspect by the way. Mũtumia waku angĩtua, ndirahe andũ authority ya kwagana na gwĩka ũrĩa mekwenda, but mũtumia waku angĩtua gũ cheat, no tiga gũ cheat, ona nĩ arũme aingĩ thaa ici mararera ciana itarĩ ciao, tondũ arũme matirĩ kaũndũ kau ga gũ sense. No mũtumia he kaũndũ Ngai amuongereire. Ona hena andũ aingĩ mũno manjũragia atĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra kwa ngiribi nayo na njĩra andũ aya maratwĩrorera. Mũndũrũme gũtirĩ sense akoragwo nacio atĩ no asense mũka nĩ aimĩte nja ya kĩhiko. Let me Kana tell ũhoro you. wĩgiĩ sense ĩyo ndĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme. Gũtirĩ, gũtirĩ mũndũrũme ũrĩ. No ũngĩona mũndũrũme ũrĩ ena kaumama thĩinĩ wake. Ai, arũme we are not that. Ithuĩ tũmbĩtwo tondũ mũndũrũme rĩ, eciragia in a straight line. Kana wanyita? Ithuĩ arũme twĩciragia in a straight line. Line. No atumia me tũcĩra tũngĩ. Nĩ ũgũtwarithia. Psychologists maugaga atĩrĩrĩ, atumia marĩkoragwo na rĩrĩ, makoragwo mahana na ti super highway cia Kenya. Super highway ya Kenya rĩu ũcio nĩ mũtumia ũrĩa ũteciragia mũno, nĩ arĩa mahana arũme. Kwĩna kwĩ Arĩa makarata. arĩa marĩkoragwo na barabara atĩ ithathatũ. Aya angĩ makoragwo na ta inyanya. Rĩu makoragwo na nyingĩ mũno. Koguo nĩ ahotaga gwĩkania maũndũ maingĩ hamwe anyitithanĩtie. Na nĩkĩo waigua ndakwa atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ asensaga wĩ handũ, na nĩkĩo wonaga ona atagũkũhũrĩra mũthenya ũcio nĩ akũhũrĩra. Na nĩkĩo wonaga Na rĩngĩ ona gũtirĩ kĩndũ arakũria. He kĩũndũ kĩa mwĩra something is not okay. Na rĩu kĩũndũ kĩu kĩa wahũrĩrwo thimũ rĩ, ũkona ya mbere ndũnoya, ya kerĩ ndũnoya, rĩu ũgũkora aimbĩte. Ta itumbĩ. Ũregire kuoya nĩkĩ? Na ũmenye number 2, na hau nĩ ngwenda gũ clarify something. Mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ mũndũ ũtaikarĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai, githĩ ndiakwĩra ũmũthĩ ndĩrenda kũrikĩra kidogo. Angĩkorwo tondũ area yaku nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega ya mũtumia, ĩkoragwo no nginya ĩthiĩ na njĩra ya Ngai, tondũ the moment aga gũthikĩrĩria Ngai, ti mũtumia mũhoi, atũraga TikTok, atũraga igoti rĩa TikTok, aroraga nĩa maracindithio, atũraga Facebook. Mũtumia ũcio let me tell you, to nginya area yake ĩnyite njĩra iria njega. No rĩu anyitagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity. Koguo ona ũngĩkorwo wĩ show-inĩ ta ĩno, kana wĩ wĩra-inĩ ũngĩ ũraruta, the moment waga kuoya rĩ, ga sense karĩa ga sixth sense kamwĩraga rĩrĩa ũreka ũru rĩ, nĩ kambagia kũmba maũndũ. Thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake ambagia gũkuona ũtarĩ nguo. No, no, no. Thĩinĩ wake he andũ onaga ũgĩthithinĩra. Hĩndĩ ĩyo hau nĩ ũngĩahũra ngengere. Akanjia gwaka nyũmba citauma ho. Nĩkĩ? Tondũ nĩma ena sixth sense, no area yake ndĩranyita kĩrĩa agĩrĩire kũnyita. Koguo tũtirauga atĩ nĩ othe macencaga maũndũ mega, tondũ kũrĩ atumia aingĩ mathũkĩtie mĩciĩ yao na njĩra ya ũrimũ, ya gũ suspect athuri ao, kũrĩa mauma tikuo mauma. Tondũ nĩ eyũmbĩire kĩhiki gĩake, nĩ ethondekera rumu yake, nĩ ethondekera nĩ ũthire warĩkia, actually ũkĩingĩra nyũmba Arakuona winui. Ona kwĩna andũ maigaga atĩrĩ Ũkĩingĩra, arona ũtarĩ atĩ nguo. o mũtumia o mũtumia nĩ arĩ kĩhiki kĩroko kĩ maindi-inĩ yake Ĩĩ. kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ mũrũme. Na rĩu nĩkĩo ndakwata kwanza rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia ũcio angĩrega ĩrio yake ĩingĩrane na ũrĩa Ngai arenda, age gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai endaga, and you get these things through prayer and through reading the word of God. Ũkambia tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhingũraga mũndũ meciria nĩgetha ahote gwĩtaũkwo na nĩgetha weherio the spirit of fear and suspension, ũtige gũsuspectaga mũndũ. No ũngĩkorwo hingo ciothe we ũtũraga na reke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici, tondũ ona ĩno tũraria no social media, YouTube, thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ auma haha rĩ, akuma arorete TikTok, akarore cai na thĩna. Na reke ngwĩre, in life nĩ wona ũngĩenda gwetha maũndũ marĩa moru every day, ũngĩenda maũndũ marĩa moru, you are going to find them. Ũngĩgwe nĩ ũkwenda nĩ ũgwetha maũndũ marĩa mega mũtũrĩre-inĩ, no ũkũmona. Ũngĩenda gwetha na gũtirĩ mũndũ perfect. Ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoraga andũ na ũrĩa tũngĩmasolve. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, Ngũgĩ witũ, perfect. Ũngĩenda kuona gatithio ka mũrũme guo, no ũgũkona. No ũgũkona. Utaona. Ona to ka mũrũ, ona arĩa mũrutithanagia nao wĩra. Ona ũngĩenda kuona gatithio ka mũhunjia waku, no ũgũkona. Ũngĩenda kuona gatithio ka Ũmenye rĩu maũndũ kwĩna marĩa kwĩna wĩkaga. Maũndũ tũteciragia megiĩ mũhunjia. Rĩu we no wĩcirie mũhunjia no ahũre ndore. We no wĩcirie ũguo we atĩ atĩ ndore ũrĩa ahũrwo nĩ bishop. Ndeciragia nĩ itĩrĩga cio ĩno nĩ yacenjirie, kumbe nĩ ndĩ kũrathiĩ gũgĩthũkanaga. Ĩ we no wĩcirie we. Ndũngĩciria ona Eh, kana mũndũ wĩcirie atĩ president nĩ ahũra ndore. Ona ũtagĩciria mũndũ ũcio nĩ athiaga kĩoro, na ũngĩmũrũmĩrĩra agĩthiĩ kĩoro, aume kĩoro kĩu, o ũrĩa kũnungaga wathiĩ. O We no ũrĩa- wĩcirie kwĩna rĩu he andũ tũ elevate-aga andũ. Yes, ũka makahana araika. Makahana araika. Nginya tũmĩthĩ tũngĩwona kahana ũũ, ndũngĩciria atĩ waingĩra kĩoro no ũkore ũrĩa we nawe ũthiaga ũgeka gatina buraci nĩguo gwĩkĩkĩte. Wĩyende onawe wĩ mũndũ wa bata. Yeah, okay. Value yourself. Na if you want to see problems in people and weaknesses in people, you are going to see. If you want to just focus on the weaknesses of your husband and your wife, you are going to see a lot of them. No ũngĩanjia gũ focus na the strength ya mũndũ waku, rĩu nĩ ũkwambia tondũ kĩrĩa mũndũ afocusaga nakĩo nĩkĩo abuildaga. Tugaga thĩinĩ wa mũndũ wothe rĩ, nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo mũndũ akoragwo nĩ kũrĩ nyamũ igĩrĩ potential ũkoragwo nacio, like we say they are like two animals. Nyamũ ya ũru na ya wega. Kĩrĩa wa focus nakĩo nĩkĩo ũbindaga. Kiu na kĩrĩa wa feed nĩkĩo kĩgĩaga na hinya. Ta reke tũke haha mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa makoretwo makĩhampeni na ũrĩa andũ ta rĩu thaa ici tũraria rĩ, andũ aingĩ mũno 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 mũno, I think we thĩinĩ wa Gĩkũyũ aitũ, we have the biggest number of single women, single mothers per se, single mothers per se, tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna mũno. Andũ arĩa ega rĩ, hwaĩ tũkĩaria nawe harĩa mĩtambo-inĩ twaugire atĩrĩrĩ, thĩna ũmwe twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makirĩtie tũnua nĩo maranĩrĩra mũno thaa ici maũndũ ma marriage. Andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makirĩte na merwo shut up nĩo mararia mũno, na andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩaria mũno rĩ, they are very busy building their marriage, matiraria. That is why people are saying marriage is a scam. Na by the way, nĩ hĩtire nĩ kwaũka na mbuku Wĩna ibuku mburu ĩna ibuku andĩkĩte "Marriage is a Scam". Nĩ tũkũrĩtũma na haha nĩ tũgũtũma mwanake waku haha athiĩ arĩ oyo hau ngari-inĩ hau thutha. Nĩ nĩ twagĩrĩire kũrĩhutia na twarangĩrie maũndũ macio. Now let me come to my point. Ngũĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya, na tũtirĩ tuona andũ magũtwĩra ũguo maita maingĩ, that men and women are so different, ta maka tũkoragwo tũtiganĩte na thĩ ta igũrũ, tũtiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mũndũrũme, reke ngwĩre, nyina mbreco waku tiga nĩ ũrĩa ũtahotire kwĩrwo nĩ mũhunjia, ona mwero mwatuĩka kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kĩu kĩmwe gĩgĩkoneka, reke ngwĩre, nĩ gũkoragwo andũ mahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno. Mũngĩkaingĩrana wega, mũtwarane wega. Atĩrĩrĩ, ngũmakie ngwĩre thĩna witũ harĩa wambĩrĩirie. You see, in Genesis, ngũrani itũ na atumia na mũndũrũme nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũrani ya mũndũrũme na mũtumia nĩ nene ũũ atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ngũrani itũ nĩ nene, tondũ mũndũrũme wa mbere ũririkane aumire tĩri-inĩ, tĩri-inĩ, tĩri, na nĩkĩo wonaga ti arũme aingĩ mendete gwĩthamba mũno. Hau nĩ ũngĩahũra. Ti ũru, tondũ ithuĩ na tĩri, ithuĩ na tĩri, ithuĩ ta tĩri twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ twaumire direct. Direct. Nĩkĩo wonaga tũtirĩ ndũgũ na maĩ. Na nĩ ngwĩraga wĩmenyagĩrĩre arũme arĩa matarĩ atumia na nĩ matheraga mũno. Na nĩ ngwĩ hau hau nĩ njuga because I'm a Atumia nĩ mokaga gũtũtheria. Kũrĩ kũrĩ tondũ mũtumia etirwo mũteithia nĩ Ngai rĩ, nĩgetha njũke hau rĩ, he maũndũ agĩrĩire gũka gũgũteithia. Na we mũtumia ũyũ tiga kũgĩa na mathĩna atĩ mũthuri anga thogithie ĩmwe ĩ bedroom, anga ĩrĩa ĩngĩ ĩ table room. Ũguo nĩguo twombirwo. Rĩmwe ona nĩ tũgũkoma tũtethambĩte. Atĩrĩrĩ, ona ũkĩ niĩ ona ndakĩambie kũmaka nĩ mũtumia wakwa kũnjĩra atĩ mũndũ nĩ ethambaga o mũthenya. Niĩ ndakĩmakire. A Atĩ mũndũ. atĩ mũndũ ethambe maita rũcinĩ na kĩroko. That is show off. Ai. Rũcinĩ. Mũndũrũme nĩ he Ona kaũndũ thamaki ĩtũraga maĩ-inĩ na nĩ ĩnungaga. Ĩĩ. He kaũndũ he kaũndũ mũndũrũme aiguaga ũtethambĩte. Wĩna gathingo kanini. He ũthingĩkĩte nĩ gathingo he kaũndũ ũiguaga wega no tugi wa gũcerera. Yani mũndũrũme nĩ mũndũ wa gwĩkĩra boxer thikũ ithatũ na ena mũtumia na nĩ ũkuona akĩmĩnungĩra ũkarigwo arenda ĩnunge kĩ. Ti koru mũno. Na ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna. Na mũtumia nĩ agwĩkĩra nguo rũcinĩ thaa icio ingĩ aciĩcenjie tondũ wambe ũnyite ithuĩ twaumire tĩri-inĩ no mũtumia aumire he mũndũrũme. Koguo e kĩndũ gĩtheru. Tĩri nĩ kĩndũ rough na ĩragwo nĩ ihĩndĩ arutirwo rũbaru-inĩ. Ihĩndĩ nĩ kĩndũ very smooth. Ika nĩwanyita? Na nĩ hinya mũno tũgĩe na mũtumia ũtarenda gũthera no akorirwe na gathĩna. Nĩ wakorirwo ena ĩyo nĩ ndaimono nĩcio ndĩrakorirwo ndĩracikũmithia. Ta rĩu Wednesday nĩyo ĩroka ndĩna gĩthomo harĩa kanitha-inĩ ndĩreka ndĩ huduma service ya gũteithia andũ kũmenya ndaimono iria ũngĩkorwo nĩ mũtumia ũtarenda gũthera ĩyo nĩ ndaimono ĩramũgia. Ndakwĩra na ũrore wĩmenye twĩ different. Yani mutumia nginya mwĩrĩ wake nĩ soft handũ hothe. Ngugi Ngugi we nĩ kũndũ kũnini mũno no ũkorwo wĩ sensitive. Very few places. No, almost almost none except one place. The headache. The headache. Almost none. Na nĩkĩo almost none. Na nĩkĩo na niĩ niĩ ndirĩ na thĩna na mũndũ na ndirĩ na ũru na mũndũ. Nĩkĩo ndigagwo nĩkĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ angĩrora kĩũmbe-inĩ ta gĩkĩerirĩrie. That's very wrong. Mundu hanaine ugithie na ugicoka. Wona Ngai uria mithirimo ta riu nie na itanakihaka maguta. Uyu ni muthirimo Ona ta riu nie itakihakaga maguta. Ukihanaine na giti giki kuguru kuma mundu wa Ngai. No mundu anda kaguru goka haha. Very soft. Warora mundu ucio tuoko very soft. Ithuĩ moko na warora uthiũ wa mutumia very soft. Na nikio ndakwa nie ni ndigagwo nie. Yani mundu ucio nginya athondeketwo kaundu kega. No umuthi ri, I need to confess this morning and umuthi ri ni ndaigua nyendete mutumia wakwa na njira nene muno. Hallelujah. Na kĩrĩa gĩatũma ũguo nĩ mburu nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũraheirwo kana. I could see my wife struggle ũrĩa arahota gwĩka maũndũ rĩ. You know, ndarahota gũkĩra gwĩka maũndũ na ihenya ũrĩa arekaga. I tell you. Yani arekirwo ũguo because arehe another generation. Can you imagine? Na ndinakĩmwĩra tondũ arũme tũtiranaga ĩ. Na nĩ wega. Ndũgacoke kwaga kũmwĩra mwĩrage. Mũtumia ũcio ndaigua ndamũhe gĩtĩo kĩnene mũno. Ũkamũtũkĩrĩkia ĩkũ thimũ wambe ũmũtũmĩre ka message. We ndũrehe thimũ ĩyo. Amba mwandĩkĩre ka message. Aca mwandĩkĩre hau mwĩre atĩrĩrĩ, ĩkũ yakwa nyandĩkĩre wakwa. Ĩni tũmwandĩkĩre ĩni. Twambe tũmandĩkĩre tũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya rĩ mendaga kũigua. Ũmenye kwanja wamwandĩke taigua ũmwandĩke amwandĩke karĩ kĩ ũrenda. Tareke tareke tuone kana nĩ megũcokia tuone nĩ wa ũgũcokia mbere. We ũrandĩka kĩini. We are doing we are doing we are doing we are na twandĩke message ihanaine. Twandĩke atĩa? Tũkũmandĩkĩra atĩrĩrĩ. Hi sweetie. Okay, hi sweetie. Sweetie. Ehe. I have just thought about your sacrifice. About your sacrifice. Your sacrifice. For me. Bolere. For me and my and our children. And our children. Sacrifice. For me, sacrifice. For me and our children. For me and our children. Mani ndaigua ndakwenda muno. Njandĩke ũguo. Mani nda ni ma nĩ ndaigua. Nĩ ndaigua ndakwenda muno. Ndakwenda muno. Ndakwenda. Rĩu no wengere ũrĩa ũkĩmwĩtaga. Niĩ wakwa ndĩmwĩtaga wa mũrĩo. Ndĩmwĩte babe. Ĩĩ. Ndakwenda mũno. Ĩĩ we mũndũ ete wake ũrĩa mwĩtaga na ndũka na mũndũ agĩte mũtumia nga nyina wau. Aca mwĩtage tũrĩta tũu twega. Haya. Wa. Haya good. Rĩu nĩ tũthiĩ na mbere rĩu rĩu wambe ũtũme. Rĩu niĩ yakwa nĩ ndatũma tweterere macokio. Tuone nũ ũhota kwandĩkĩrwo ũria atĩ ni ni nĩkĩ ũrenda. Andĩka rĩu tweterere. Tũma. Tũma tũma. Yakwa nĩ ngweterera nyone kana nĩ gũcokio. Ona ndaigua ndakwenda mũno. Ĩĩ rĩu no ngere tũndũ twaku na hau mũico. Tondũ rĩrĩ nĩ watũma? Yakwa ndatũma no rĩu ndatũma kĩrĩa ndatũma Ndatũma WhatsApp-inĩ. Ndatũma. Ndatũma WhatsApp-inĩ. Rĩu reke tuone ka reke twĩhe ta mathaa maigana. Manana. He andũ merirwo atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaranagĩria, makĩnyitwo nĩ borithi makĩrwo atĩrĩrĩ, borithi icio rĩ, ciathiaga North Eastern, makĩrwo o mũndũ, gũtirĩ gũtirĩ mũndũ tũrarekia na tũkũrekia mũndũ o mũndũ ahũrĩrwo nĩ mũtumia wake. Ti ũtũmĩte message, o akire ũguo akũhũrĩre. Marĩ arũme tana. We ũngĩ suspect marĩkĩirie kũ? Nĩ kamĩtĩ. Makĩrwo twathiĩ mathiaga Mogadishu andũ acio. Makĩrwo twathiĩ Mogadishu na tũkũrekia mũndũ. Tũkũrekia mũndũ o mũndũ ahũrwo nĩ mũtumia. Ũrona atĩ arũme acio nĩ ahũrĩirwo. Aingĩ matũire Mogadishu. Mararũa mbara kũu. Rĩu rĩmwe nĩ mũthiĩ mũkarutwo kũrũa mbara tondũ rĩrĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa. Now he point nyuma njega kwendaga kũrehe mũno. Tũkĩambĩrĩria haha. Ndakwĩra men and women are very different. Tondũ we rĩ waumire kĩ? Tĩri-inĩ. And haha nĩho conflict ya arũme na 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 atumia yũkagĩra. Na nĩngwenda ũmĩnyite wega mũno. Nake mũtumia aumire rũbaru-inĩ rwaku. Mũndũrũme rĩrĩa harĩa Ngai maandĩko maugaga thĩinĩ wa Genesis 1 atĩ nake Ngai akĩhuhĩrĩria mĩhũmũ yake thĩinĩ wa mũndũ mũndũrũme mũthenya ũrĩa okĩrire ũguo rĩa mbere ahingũra maitho rĩ, nĩonire kĩ? Ng'ombe, mbũri, mĩtĩ, waru, anga ndũĩ, akĩona indo icio ciothe. Ngaranyita? Nĩcionire. Koguo mũndũrũme nĩkĩo ũiguaga eragwo he is work oriented. Nĩkĩo ũkoraga nginya mũthenya ũrĩa mũndũ atumia aitũ maraheo ciana rĩ, tũrĩ o wĩra. Tũrĩ o wĩra ndũrĩ na ũhoro. Ndirikanaga my second born agĩũka. Gwakorirwo hĩndĩ campaign cia 2013 cirarĩkĩrĩria. Na nĩ ndirikanaga nginya mũthenya ũcio niĩ ndarĩ wĩra. Na atumia rĩmwe nĩ mahingagwo akoria atĩrĩrĩ, yani we handũ ha ũke tũtinde nawe haha ũnyũmĩrĩrie wĩ wĩra tikwenda sister nĩ kũmbwo ndombirwo ndokĩra ndonirio kĩ? Ta rĩu mũtumia wakwa nĩgetha ndĩmũrute thibitarĩ rĩ, ndĩrarĩ Naivasha ndĩracerirwo mathaa ta matano. Ngamwĩra nĩ ndĩroka. Na ti atĩ nĩ ũmũthũire. Atumia nĩ ngwenda manyite ũguo, ti gũgũthũra nĩ tondũ tuonire wĩra. Number 2, rĩu haha nĩho mbara itũ yothe yũkagĩra. Mũtumia ombwo arutwo rũbaru-inĩ rwaku ombwo rĩ, kũringana na Genesis ũrĩa yaragia tondũ ngwĩrire rĩu I'm more of a preacher than a counselor. Ombwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũtumia okĩrire akĩona maitho make gĩtagwo mũndũrũme na wendo. Na rĩu mahĩtia marĩa marĩ manene ngũgĩ hau ti handĩke Bible-inĩ no mũndũ nĩ eragwo interpret your Bible. Ningĩ he handũ mũndũ andĩkaga ona Farao nĩ aigaga haha nĩ niĩ. Haha nĩ niĩ na haha nĩ niĩ mburu rĩ. Mũriũ wakwa. Mũtumia ũcio ona atarĩ aroma wega rĩ, harĩa okĩrire rĩ, thuri amwe anjũkire. Nĩ no mũgathi gũkũni. Ngai onage nĩ kwĩra we Adamu pole pole aja kauka aja ukauka vizuri wewe reke mũndũ ũcio ũguo tondũ nĩ kĩome kahau nĩ herirwo kana nĩ hoigere kĩathiĩ akiumaga. Rĩu rĩ mũtumia he maũndũ ambire kuona na nĩkĩo wonaga atumia mangĩcemania ithuĩ tũngĩcemania ta arũme ta rĩu ũngĩcemania na mũndũ mwathomaga nake primary rĩ kĩũria kĩa mbere ti kana nĩ wahikanirie mũthuri ũtũraga kũ rĩu kĩbarũa nĩkũ nĩkĩ ũreka ĩ haiya nĩ ona ndĩna kamũgũnda na hau ĩ ona he handũ anga nĩmaga kĩ hii atĩ nginya nĩ mũrarĩma ngũrwe nako. That is a conversation of men. Actually the last conversation ya arũme makũrania nĩ kũhikania. Kĩũria kĩrĩa rĩu arũme matangĩũrania no ũkorwo na mũndũrũme ũrakũria ũrĩa ũngĩ ena thĩna nĩ wĩna ciana cigana. Kana rĩrĩ na ũmere atĩrĩ ithuĩ arũme tũtiũranagia ũkomaga nao na ũrakomire nao. Men do not discuss about sexual life. Ithuĩ tũranagia rĩrĩ work and activities na development. Mũthuri atĩ rĩu nĩ ndikuonaga kũrĩa kameme. Atĩ kana twatũngana nawe ngakũragia atĩrĩ wĩrĩga kũ have sex rĩ. That is uncalled for. I cannot do that. That is uncouth. That is primitive. Obnoxious. Ona tangĩgĩciria ũhoro ũcio niĩ. Malicious. Rĩu rĩ, arũme nĩ ngũri tũrutanaga irĩni. Nĩ gũteithania. Na no let me tell you, atumia the first thing macemania kĩndũ kĩrĩa monagia Ngai nĩ wahikire. Nĩ ũthakarĩte ĩ. Mbica ya mbere Ngai unaona first born wangu venye atoshana. Wewe ona niwe mwana wakwa, by the way niwe mwana wakwa na miaka igana we. By the way ona nĩ tũtakĩte na Pauline waku. Ni ona waku twatũngania rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa kwao mũthenya ũngĩ. Na ndamuoneire kwa umbari ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. We ndiĩ by the way tũtatũngana na Paulina. Tondũ rĩrĩ between me and you It is none of our business. We are here to do kũruta We are wĩra. here to work. Ĩĩ. Na hau nĩho atumia marigagwo tondũ rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nyambe ngũcokia handũ hanini. Na mene ndũrĩ woka gwakwa na ndirĩ ndoka gwaku niĩ ona ndiũĩ ũikaraga kũ. Ũyũ aikaraga Nairobi na niĩ njikambũraga gĩcagi. Na ndiũĩ nĩ gĩcagi haniĩ. Ĩĩ. Ndimenyaga nĩ haniĩ ona ndingĩkwĩra. Na to nginya ũke by the way. Ndĩroka gwĩka atĩa? Unakuja kufanya nini? Ũguo nĩguo, that's how life it is. There's not, we are different Kĩrĩa from you. tũrabatarana na gũkũ bara nĩ tũronana na Eh, tũkaranĩria. eh. You get what I'm talking about? Yes. Ah, ĩyo nĩyo ngũrani ya mũndũrũme na mũtumia. Eh. No atumia macemania gũtirĩ mũtumia mũndũ mathomaga nake kana nguruhe makoragwo mũndũ atoĩ ũcio ũngĩ ena ciana cigana. You are right. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ena ciana cigana na first born birthday yake nĩ yarĩ. Ta rĩu niĩ ndĩrarĩ mũthenya ũngĩ mwana wakwa arĩ na birthday ona ndwamenyire. Ona ndũngĩ tondũ it is the least of our concern. Ithuĩ gwĩ kĩrĩa tũkoragwo tũfocusĩte nakĩo. Na rĩu hau nĩho conflict ya mũndũrũme na mũtumia yũkagĩra. Ndakwĩra ta rĩu ngwĩra ũndũ ũmwe. Atumia rĩ, atumia mambaga gũkorwo tugaga na gĩthũngũ we are opposite that mũtumia number one rĩ nĩ emotional. Nona nĩ very emotional. Na ndĩrakwĩrire Esther ndĩrekaga na nĩrahingũrire meciria makwa mũno mũno. Atĩ ta rĩu ũguo twandĩkĩra atumia aitũ tiga nĩ ũrĩa ndakwĩra ũmwandĩkagĩra most of the time wandĩkagĩra ona kora kana nĩ ũcokeirio. Ĩĩ, we nĩ ũcokeirio? Anga ndĩrĩ ĩrathomwo. Ah, niĩ ona ndirĩ mũcokerie. Reke tũrore yakwa ndĩrĩ ĩrathomwo Ĩĩ. tondũ ndatũma anga nĩ ngũmũhũrĩra ndĩmwĩre nĩ wacokeria? Yakwa ti njokie. Tũmahũrĩre. Ĩĩ. Reke andũ aya tũmekagĩre maũndũ maũndũ. Aca tiga kũhũra. Ĩhĩ yakwa atagĩthomete. Ĩĩ, we mũhũrĩre wĩigue, niĩ gwakwa ndikũhũra. Ĩhĩ hũra. Ĩĩ, niĩ ndiĩ kũhũra niĩ. Hũra thimũ. Eh. Hũra rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, Eh. reke njoke hau. Ithuĩ rĩ, nĩwona mũndũrũme, a man communicate because there is something important you want to say. He ũndũ very very ta rĩu rĩ, harĩ ũndũ wanjĩra, ona wandarĩria wega mũno. Wokĩra, warora, wona mũtumia ũcio ũrĩa ekĩte, na wamuoya, waigua wamwenda mũno. Mũno. No rĩu thĩna wa mũndũrũme rĩ, ũtana wa, nĩ ta ũtana ũrĩa wangĩa ũragĩra ngoro-inĩ. Handũ ha ũhingũre kanua ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ai my dear, you have really done a lot. Ndinamwĩra. Rĩu we ũaciumire atĩrĩrĩ, kĩu we uga ngoro-inĩ rĩ, nĩ amenya. Na no ũkire mũthenya-inĩ o ũcio wonire mwega ũguo wone atĩrĩrĩ, na we hunipendi. Wewe No ngoro-inĩ hunipendaji. yaku nĩ ũĩ ũhoro ũcio nĩ Kwanza wa. ni kama unataka kuniua na watoto. Ĩĩ. You don't- Cio ndĩgokoke mwena wakwa mũno. Hũra ngengere ya mwĩki. Wewe hunipendi. Ĩĩ. And mũtumia 90% ya atumia arĩa othe meraga athuri ao hunipendi, they don't mean it. Matikorwo makiuga hunipendi. Oh, and they will provoke. Akoragwo agĩ send a message, emotional message ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmenya kana nĩma nĩ ũnyendete. What do we do as men? Oya nginya no woe thimũ wona message ĩyo, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wambĩrĩria rĩu? Ithuĩ rĩ, twĩciragia nĩ debate tũra invite ya kũ discuss na kupenda, unipendi. Tũingĩraga nginya tũkauga atĩrĩ, haya, aya, wazazi, watoto, walimu, mbere yenu Ehe. ni Ngugi, Wakaraja. Tuna Eh. debate. Eh. Unanipenda Ama ama unipendi? sikupendi? Eh. Welcome. Taugaga atia? Sit down And and enjoy. Enjoy, Niguo eh. taugaga? Eh. We think it is an invitation for a debate, which of course is not. Ndika nĩwanyitanĩra? Nĩwanyita? Mũtumia ũcio akiuga ona gũkũ social media ũrona makiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ũkĩendi Ngai, Ngai. Ũkĩndiga mĩeri ĩtatũ rĩ. Let me tell you. Wendaga atĩa? I tell you from the bottom of my heart, that woman is not meaning what she is saying. No kũ communicate ara communicate. Ndarĩ na Mũtumia waku ũru. rĩrĩa akwĩra atĩrĩrĩ, we hunipendi, ona ti ta ũkoragwo na bata na niĩ. Ndarauga, na we wambagia atĩrĩrĩ, wa mbere uga ndĩrĩ bata nawe. Ndatigire ahiga igana? Ndatigire ahiga igana? Ngĩkũhikia. Ngĩkũhikia. Na tũgĩka ũhiki Wa nawe. kerĩ, twĩka ũhiki, twĩka ũhiki. Ona ũhiki ũcio niĩ ndionaga ta warĩ na bata naguo. No igua ngoma. Ĩĩ. No igua rĩu maũndũ marĩa wambagia kwaria. Ĩĩ. Niĩ, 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 niĩ ona ndiũĩ. Na atumia aingĩ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ wora gwake. Ngwĩciria waku ndikwenda kwaria ũhoro wa mũciĩ waku haha. Ĩĩ. But percent ĩrĩa nene. Ona wakwa ndikwenda kuga atĩ ndanerwo ũguo. Ĩĩ. No nĩ taguo. Gũtirĩ mũtumia ũtauga Ona atĩrĩrĩ. tuge ona ngĩaga kũra atĩ ndorĩte physically rĩ. Gũtirĩ mũndũ Nĩeheretie. augaga atĩrĩrĩ na kanua, akũigua agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ona gũkũ rĩ, niĩ ndionaga ta ngatũra, na angĩkorwo nĩ wonete mũndũ ũngĩ rĩu valuable kũngĩra rĩ, basi it's okay, akorwo nĩ gũgũkenia. Ikania. Na ũkona mũndũrũme nĩ arakara biũ, akauga atĩ niĩ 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 akorwo nĩguo ndĩrakicwo rĩ, niĩ nĩ kaba Mahoya mau ũrahoya nĩ marĩtuĩka mama. Macio mahoya ti Ona mahoya. Ona hena mũthuri ũmwe ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, maya maandĩko meragwo atumia mũgwanja nĩ magatwĩnyirĩra kamagakĩhinga rĩ. That was a figurative, ĩyo yarĩ yaheanagwo. Ona mahoya kĩangũrie, mahoya mau ma atumia mũgwanja nĩ magatwĩnyitĩrĩra rĩ, kaĩ magagĩtũkinyĩrĩra rĩ? O nĩ wetereire kwanza rĩu harĩa hakenagia arũme, tondũ heragwo atĩrĩ, magakwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ĩĩ, o njĩtanagia oro nawe. Ndĩrenda mbeca ciaku, ndĩrenda o twĩtanagio nawe. Ĩyo yarĩ Na hau example na hau twĩtanĩtio nawe rĩ, nĩ keki. Arũme rĩu Hau nĩ gwĩtanio- Ngũgĩ wa Karanja akĩandĩka. We mũtumia rĩ, we ũrauga nĩ gwĩtanio rĩtwa, no mũndũrũme ũyũ gwĩtanio rĩ, nĩ kũrũmio gĩkeki. Nĩ keki. Atekũrĩhĩra. Atekũrĩhĩra ni. And we love free things, by the way. Tutithuire indo cia tũhũ. Indo cia- Most of men matithuire indo cia tũhũ. Let me go back to where I was. Mũtumia waku akwĩra atĩrĩ, na nĩ nyonaga ndũnyendete, na especially rĩrĩa atumia magĩa ciana, harĩa mũtumia ekũgĩa kana ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, kana ka mbere, most of many families gatikoragwo na thĩna, because you as a man, you are excited, now you are a father. Dear father, you are right. No gakerĩ gagĩũka rĩ, arũme mumenye, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, arũme me thĩna ũmwe wa kũboekana maũndũ na ihenya mũno. Men, arũme maboekaga. Ta rĩu ngari ĩno yaku, Ngũgĩ, I am 100% sure you will not have it the next year. Ingĩkorwo ndĩ nayo, no nginya ngorwo ndĩ na ĩngĩ. Ndũikorwo wĩ nayo, you will have another car, tondũ arũme nĩ manogaga na hĩndĩ ĩyo ngari ĩyo. Na ta rĩu niĩ ngari yakwa ya mbere ndagũra, ndaumaga nginya ũtukũ gũthiĩ kũmĩrora ndĩkaiywo. Ĩyo sometimes ona igua kwagamba kĩndũ ũgacũthia. Ĩni ũkauma na juzi marokire maraiya redio na ndingĩmenya, tondũ rĩu ndingĩnjikarĩte. Ngari yaku ndĩraiyirwo rendio? Ndĩraiyĩtwo redio. Ĩratigio kĩ? Nacio ĩratigĩtwo gĩkorogoco kĩrĩa kĩa Joeli, ngoma cia andũ irohotwo, no nĩndamoherire. Irohĩa indĩ gĩcũnga. Rĩu rĩ, Iroharwo na gwa thimũ ũrainyitanĩire. Cia gũcenjia cirona ũru. Ĩ itoi icio rĩu rĩ. Na mũhonoke mwĩtĩkie Ngai. Let me go back to my point. Mutumia nĩ emotional, na communication ya mutumia wothe rĩ, ndikoragwo akoragwo ndakoragwo na akĩenda gũ communicate kĩndũ important at that time. Akoragwo tu akĩenda gũkuonia wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ ndĩreterera nawe ũnyonie ũguo nguonagia ndĩ wa bata rĩ, ona niĩ ũnyonie ũguo ũguo nguonagia wĩ wa bata harĩ niĩ rĩ. Onawe ũnyonie. No we nawe mũndũrũme ugaga atĩrĩrĩ, wĩ wa bata, that is enough, communicate Na tondũ something ndakwĩrire important. rita rĩa mbere, to nginya njikare ngĩkwĩraga. Koguo rĩu Niĩ mũndũrũme ndacenjia. Mũndũrũme ũyũ atĩrĩrĩ, when I'm communicating is about action, he ũndũ wa bata ndĩrenda twarĩrĩrie. No mũtumia ũyũ atĩrĩ, ndĩna mũndũ wa bata ndĩrenda, na nĩkĩo igua atĩ atĩ yani nginya ka message kamwe. And nĩkĩo na nĩkĩo atumia atarani thaa ici rĩ marathũkia mĩciĩ, tondũ marauga atĩrĩ, mũthuri wagĩrĩire mũthenya ũgatũmĩra mũthuri waku, mũtumia waku message ta 3 kũmwĩta babe, nĩgetha ũkore eharĩirie hwaĩ-inĩ. Ũgĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Let me tell you, what you are saying is true and is correct, tukiaria thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga theory. No twambĩrĩrie kũgeria because it makes sense, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhutia na mũtumia ambaga kũhutio emotionally ũtanamũhutia physically. He ka message ndĩrarĩtie twĩna mũirĩtu mũtumia wĩtagwo Queen Mary, na nĩ na andũ aya nĩ oru o aya wonaga makĩnjĩta arata, nĩ maranumire mũno. Makũrumagia mũno, ekũrumia mũno. Nĩ maranumirie mũno. Ndũngĩgũra arata, ndũngĩgũra mafans. Tondũ ndĩramerire atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ nĩ very physical, na ndĩrauga ndeto cia gĩtanda na cia keki rĩ, mũndũrũme hakiri ciake, tondũ ndakwĩra we mwĩrĩ waku ũrĩa ũmbĩtwo, tondũ umĩte tĩri-inĩ rĩ, ndũrĩ kũndũ kũingĩ kũndũ we ndũrĩ many sensitive parts ta mũtumia. Na ikĩo mũndũrũme rĩ, we ona mwĩtanĩte na mũtumia waku mũtekwaranĩria rĩ, we nĩ ũkũneo kĩrĩa ũreka atĩa. Na wĩrĩre. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, haha wewe una encourage marital rape. Ĩĩ, kũu nĩ kuga mũndũ arĩ go and read in the book of Corinthians, First Corinthians, Gũtirĩ I marital think rape, chapter kana? 7. Muga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahika mwĩrĩ waku ti waku rĩngĩ. Ndũngĩhota kwĩya ona atĩ ndũngĩhota kwĩyathĩra I know mwĩrĩ this waku. is a very dangerous statement, tondũ feminism na women right nĩ cirehete rĩu thĩna. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na nguga ndorete kamera, reke ndore ũũ. Ta mwĩkĩre iki arumio iki Hũra hau. Ngengere hau. No mwĩkĩre hau eiki handũ itaronekana. Ĩhĩ, ndũgae ndũkagerie kũnjĩkĩra ndĩ nyiki. Cokia tũrĩ ithuĩ erĩ. Mwĩkĩre iki handũ Ĩhĩ, nĩwe ehe. ũnjĩtire. Aha. Ndĩrenda ndĩmũthomere maandĩko nĩgetha andũ aya maratinda makiuga atĩrĩrĩ ĩhĩ ĩyo nĩ marĩtwa I'll give an example on how we are supposed tondũ ta rĩu mathĩna ma gĩtanda nĩ maingĩhĩte mũno thaa ici as we talk right now. Bible yaku ya Gĩkũyũ ndũndorangĩre tũtirorange na ihenya. Wahika rĩ mwĩrĩtu waku rĩngĩ ndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ na sometimes First Corinthians chapter 7 reke ngũthomere ta reke ngũthomere reke ngũthomere. Very well, nĩ ndakinya ho tathikĩrĩria tathikĩrĩria tathikĩrĩria. Tũgũthoma maandĩko maingĩ ndakwĩrire rĩu ndĩ more of a preacher than a counselor. First Corinthians chapter 7 Ĩroiga atĩa? from verse 1. Na rĩrĩ ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wamo kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ mũrũme kwaga kũhikania. Niĩ ona hau nĩho hega hau niĩ ona hau ingĩ advice arũme angĩ. Thikĩrĩria. Atĩ atĩ nĩ wega ono atarane nĩ wega mũndũ gũikara eiki. Tondũ nĩ gũgũtwara na hau kĩanda ũigue maandĩko mauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũhikanagia nĩ etĩkĩra mathĩna. Mũndũ wothe ũrĩhikanagia nĩ arĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ Bible yugaga ũguo. Ehe, tathoma. Na mathĩna marĩũkaga tondũ ndarĩ na knowledge ya gũikara na mũndũ ũcio. Tũthiĩ na mbere. Na tondũ wa tathikĩrĩria no tondũ wa ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte rĩ Jesus kumbe ũmaraya ti hĩndĩ wambĩrĩirio. Ti hĩndĩ wambĩrĩirio tũrĩte kuo. Ĩ mũthuri wakwa atuĩkĩte mo. Ona Rahabu makĩrĩ oro kũrĩa kĩrĩa. Imagine. Kũrĩa Bibilia-inĩ. No nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte rĩ. O mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake mwene na mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene. Verse 3. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingagĩria mũtumia wake bata wake wa kĩhiko. Ona mũtumia ahingagĩrie mũthuri wake bata wake. Kĩhiko nĩ kĩ? Koguo bata wa kĩhiko nĩ kĩ? Irio. Gũtirĩ mũndũ waumire kwao nĩ ũndũ wa ng'aragu. No tũmwe tũrauma thaa ici nĩ kũhũta. Hau hũra. Kahũta thikũ ithatũ gakaiga reke ngagerie kĩhiko. Kaingĩrwo nyũmba gakona mũndũ mangĩrĩhanĩra. No bata ũrĩa mũnene rĩ warutĩte mũndũ kwao rĩ nĩ that number one nĩ emotion. Ũmenye nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Mũndũrũme rĩ, let me tell you the difference now. Mũndũrũme bata wake mũnene warĩ sex. Na mũndũrũme yake nĩ end game nĩ harĩa niĩ nĩ heo. Nĩkĩo ndaugire na ikamba nĩ nengwo chao nĩ nengwo mũiyo. Nengwo mũiyo. No mũtumia rĩ akiuma kwao rĩ thĩna wake mũnene rĩ ona ndwarĩ sex warĩ emotional support. Ngũmakie na nĩ njũĩ no wage gwĩtĩkia kũrĩ andũ haha magĩte sex mĩeri 6 no marĩ o kwa athuri ao. Tondũ athuri acio nĩ moĩ kũbubĩrwo maũndũ mangĩ. Mũtumia ũcio akaigua atĩrĩ onakorwo penetration ndĩnoneka rĩ harĩ mũtumia sex to ithuĩ harĩ arũme rĩ ithuĩ sex nĩ penetration. Penetration. Period. Na nĩkĩo maraya makorwo maihũrĩte kũrĩa guothe kũihũrĩte maraya tondũ mũndũrũme ndathiaga akona kĩndũ kĩngĩ. Athiaga akona kĩu arĩkia nĩ ũguo. No he mũtumia penetration nĩyo the last thing. Kana wanyita? Nginya ka message he mũtumia nĩ form of sex. Kau amwandĩkĩra ta makama na ũrĩa mũthaka. Na wakwa ndarĩ aracokia. We waku nĩ acoketie. Kai mĩciĩ itũ na nĩ atarani kwa mwaria gũkĩũra rĩ. Kwa mũkiri kũrire tene. Nĩgetha athiĩ na mbere na gũthoma maandĩko macio. Ta reke nĩ acokirie. Aca. Ena maũndũ maingĩ mũno maramũgia. Anga nĩ kuona matarĩ marona. Reke twambe mwathani ndũkareke tũconokere gĩbindi-inĩ gĩkĩ baba. Na baba tũngĩkorwo matinacokia he message ũraheana ĩrathiũrũrũka thĩ ng'ima Ngai. Atĩ ti kũhũthũ baba. Ti kũhũthũ. Kaba kwendwo nĩ Ngai. Ndaiguire nginya mũtumia ũngĩ hau mburoti gwitũ akĩina ũguo. Nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Nĩ ũrĩa ũtathiraga mũndũ no kwende acoke akue. Kwanza nĩ koru mũno kau gatirakĩragia. Mũndũ no acoke kwende akue. Ũkaigua tarakĩria ndarenda nginya kuga akũmene. Tarenda gathuri kau geke atĩa. Gakue gathirĩkane. He mũhunjia ũratũheaga story handũ atĩ mũtumia aheirwo handũ rũtha mathiko-inĩ ũrĩa mũtumia eragwo rĩu heana tribute. Atĩ kanda tuge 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 etagwo Mwangangi. Akĩũrio ũngĩenda kuga atĩa ũrĩa mũthuri waku akiuga ndauga ũũ Mwangangi ũkue no ũkue na ndũkanariũke. Nĩ ũrĩa muonetie rũkũngũ. Andũ makĩmũria nĩkĩ. Akĩmera inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũkire mathiko ũmũthĩ. Niĩ mathiko makwa nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Niĩ ndakuire. Akuire tene mĩaka 10 ũyũ he was dead. Nĩkĩo magĩtwo deadbeat fathers. Kũrĩ nginya deadbeat husband. 10 years ago no emotional support, no sexual support, nothing. Rĩu ndenda ehere akue tondũ atwĩte kĩhingo. Take ndikĩ gũthomera maandĩko maya nĩgetha ũigue conflict citũ kũrĩa irauma. Ũthikĩrĩrie mũno. No igua mũthuri nĩ agĩrĩirwo, tũrathoma Korintho wa mbere 7 rĩu tũrĩ verse 3. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingagĩria mũtumia wake bata wake. Ti mabata. Rĩu haha nĩ twehererio mabata macio mangĩ. Maya mangĩ nĩ meherio. Tondũ Paũlũ andĩkĩrwo mathĩna maya ũrona twĩ namo nginya ahunjia acio tene no mandĩkagĩrwo. Na ũmenye ũrĩa ũratarana haha rĩ, arauga kaba kwaga kũhikania tondũ onake ndarĩ na Tondũ mũtumia. ndarĩ na mũtumia. Na nĩwe wahotire kwandĩka mabuku marĩa maingĩ. It can tell you. Atarĩ na mũtumia. It can tell you a lot. Rĩu rĩ, mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingagĩria mũtumia, mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingagĩria mũtumia wake bata wake wa kĩhiko, nake mũtumia ahingagĩrie mũthuri wake bata wake. Mũtumia ndangĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene. Haha rĩu nĩho ndeto cithũkĩte. Akorwo nĩ wenda gũkorwo wĩna freedom, akorwo nĩ wenda kwĩyathĩra mwĩrĩ waku, Korwo wĩ single. Kaa na mama yako. Wacha kuolewa. Hũra ngengere hau menda kũrakara marakara. Ĩĩ, ti ithuĩ tũroiga. Ĩĩ niĩ. Come and challenge the word of God. Mũndũ ndangĩgarũrania ũrĩa arenda. Let me tell you, akorwo ndũrenda kũgarũranio. Ikara wĩ single. Kana mama yako. Ĩĩ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Mũtumia ndangĩathĩra mwĩrĩ wake mwene tondũ nĩ wake na mũthuriwe. Ũguo naguo mũthuri noguo mũthuri atangĩathĩra mwĩrĩ wake mwene tondũ nĩ wake na mũtumia wake. Haya, ĩ andũ ĩ athuri arĩa Sikia. athuri arĩa maroima atumia konjugo. Rĩu rĩu mũndũ ũcio rĩ, we mũndũ ũcio nĩkĩo Bible haha ĩramwĩra atĩrĩ, ndwagĩrĩire kwĩyathĩra wĩ mũndũ mũru, wĩ mũndũ mwĩĩ. Kuma mũtumia waku keki ya kĩhiko. Ngũmakie, na rĩu there's a dangerous statement. Ona tiga mũtumia waku atakũhe rũtha wa kũhikia mũtumia ũngĩ, ũtakĩagĩrĩire kũhikania rĩngĩ. Mũtumia waku nĩwe wagĩrĩirwo gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu konjugu ĩno ũraheana rĩ, mĩ supply mwena ũngĩ. Agwethere mũndũ Hau nĩ ũngĩ. ũngĩ ahũra ngengere. Mũtumia waku aigua nĩ ũrahikania kũndũ kũngĩ, ena rũtha, nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko, oe indo ciake athiĩ. Athiĩ. No we angĩigua nĩ mũkũikara, mũgĩe na agreement. Nĩ arora rĩngĩ nĩ ona wĩna hinya mũingĩ mũno atarahota gwĩtiria. Which of course it can never be so. Kwanza gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, kwamba ruhia nĩ njiguaga nĩ gũkĩrĩ maũndũ ta macio. Gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, atumia rĩngĩ nĩ mangiuga atĩrĩrĩ, niĩ nyonaga kĩndũ 33% of the potential. There is untapped. There is an untapped potential thĩinĩ wakwa. Koguo rĩ, ona gũtirĩ mũtumia ũngiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa is becoming too much. Nĩ ahikanie. Nĩ ahikanie. Koguo rĩ, mũthuri erwo atĩrĩrĩ, nawe ndwagĩrĩire kwĩyathĩra mwĩrĩ waku. Koguo mũtumia ena rũtha onake rwa kwĩĩtagĩria. Keki ĩna rũtha rwa gwĩtia Ona kahiũ. nĩ Bibilia. Keki ndĩtie kahiũ ndi. Ũguo ndangĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake we mwene. Ta thikĩrĩria, tondũ nĩ wake na mũtumia wake. Rĩu we ndũgecirie atĩ gũkũ guothe kaũndũ karĩa ũrenda gwĩka no wĩke wĩĩrĩte atĩ because I'm the head of the family, niĩ nĩ niĩ njugaga. Maandĩko mauga rĩu mwĩrĩ ũcio waku na mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ wo wothe. Nĩ waku na mũtumia waku. Haha verse 5 ĩrauga atĩ tigagai kũimana. Thoma tondũ wahota gwĩciria nĩ Bible ya nĩ niĩ ndagĩthoma maũndũ makwa. Verse 5. Tigagai kũimana o tiga rĩrĩa mũngĩkorwo mũiguanĩte, nĩguo gũgakorwo kwĩ na gũkorwo nĩguo gũkorwo nĩ kwa ihinda. Nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Andũ nĩ kũiguithania maiguithanagĩria atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngũtara andũ. Kabreki Kaĩ ti sex koru. ĩthũkagia mahoya. Ĩ? Ka interpret, ka inter- Yes, ũngĩtuĩka, let me tell you, you're not supposed to be a slave of anything. Ithe tiguo batiĩ gũkorwo ngũthiĩ ngĩhoya ndĩ mwepesi. Ndũngĩona mũndũ nginya ndangĩhe mũthenya ũmwe wa mahoya mũtigĩkiranĩrĩria rĩ, nyinyi ni wakorofi. Mwĩna ndaimono. Wa ngono. Hey. Ũrangengere hau, mũkona ukorofi. Mwĩna ukorofi. Na let me tell you, nĩ wona kinya kabreki kanini nginya mũngĩiguithania na mũndũ waku tũkaheana wiki ĩmwe tũkanyotanĩra. You know, to nginya mũtindage hau o mũthenya o ng'ang'ang'ang'a kĩndũ gĩtararehe gĩkeno. So I said it is for duty and for pleasure. Ndikana wanyita? Sex ĩmbĩtwo for duty nĩ procreation, mũrehe ciana gũkũ thĩ. Either nĩ mũraiguithania, either kĩ, mũkarehe ciana. That is duty. Na rĩu arĩ for pleasure. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai akũheire. Ngũgĩ ona ũngĩrĩa nyama, ũthiĩ kũ, gũtirĩ kĩheo kona gĩkĩrĩte hau. He kĩndũ Ngai ekĩrire hau, gĩtakoragwo nyama-inĩ. Hau nĩ ũngĩahũra ngenge. Ndakwĩra gĩkĩ kĩndũ twenjagĩra kũu thĩinĩ tũtamenyaga nĩ kĩ, to ũgũrũki. He kĩndũ Ngai ekĩrire hau ũtangĩheo nĩ V8. Ona ũngĩgũra ndege, ona ũngĩaka nyũmba. Na njuge gĩtiekĩrirwo he mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, hau hũra mũno. Kĩu Ngai ekĩrire he mũtumia. Gĩtikoragwo he mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kĩu amũheire, kĩu ahetwo nĩ gĩa gwĩka maũndũ mangĩ, gĩa gũthiĩ kĩoro. Ngai ekĩrire he mũtumia na akĩmenya hau nĩho ũrĩkenagĩra. Koguo maandĩko mauga atĩrĩrĩ, tiga rĩrĩa mwaiguithania mũkaheana kabreki, na auga atĩa? Kwa ihinda. Ti atĩ ũtũrage kĩrĩma atĩ niko mlimani, mtumishi wa Mungu ako mlimani miezi tatu, ni ya mlima, nimejifunga mambo ya ulimwengu. Ako nĩ kujifunga, kaa peke yako. Ĩ, kara wĩ single. Kaa ukiwa single. Ĩ. Na ũmenye andũ aingĩ maigaga me single nĩ gũtũhenia matũhenagia. Rĩu point yakwa rĩ ĩ haha nĩgetha ndĩkie. Ũngĩkorwo wĩ single na maũndũ mothe marĩa mekagwo kĩhiko-inĩ nĩ ũrona. No nginya Ĩĩ. no ũkorirwo wĩna gathĩna kangĩ, no ũkorirwo wĩna gathĩna kangĩ. Rĩu rĩ, haya, ndiĩ kana nĩ ngũthoma he verse ngwendaga gũgũthomera. Ah, he verse itekwendaga yũre. He verse itakwendaga yũre ĩkayora. Ngwenda gũkuonia maandĩko mauga atĩrĩ, andũ Twĩre ũrĩa arĩa- yugĩte nĩ tũgwetha. Andũ arĩa mahikanĩtie rĩ, nĩ marĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, no mathĩna mao matirĩkoragwo nĩ ũndũ wa kĩhiko, nĩ ũndũ wa kwaga knowledge. Ke tũcoke point-inĩ ĩrĩa tuma ngũgĩ gũkwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ, message nĩ ũcokeirio? Aca, ndiracokerio. Nĩkĩ tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro nĩ gũcokio? Ona To yakwa nginya. ndĩracokio. It is always good to create a room for disappointment. Rĩu one rĩu rĩu we ndakũrora, nĩ ũkũhikania nginya Jesu agacoka. Kĩhiko gĩaku gĩkũrũgama nginya Jesu No agacoka. nginya kĩrũgame ndi. No nginya kĩrũgame. So men are physical, na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, rĩmwe atumia nĩ meciragia kĩrĩa metaga wendo rĩ, nĩkĩo twĩtaga wendo. Ndiga nĩwonaga mũtumia akĩhutahutia mũthuri wake ũguo, ta rĩu ona ũngĩhutahutio matũ ũguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩigua, no mũtumia kũrĩ mũndũ ũhutagio haha, tondũ mũndũ ũcio ombĩtwo nĩ Ngai e sensitive kũndũ guothe. Na nĩwonaga nginya mũngĩthiĩ handũ wona mũtumia akĩgeria kũhutia mũthuri, ũkoya mũthuri Nĩkĩ, nĩkĩ, nĩkĩ? Nĩkĩ ũngĩngia? No mũtumia we ahutio nĩ araigua atĩrĩrĩ, he maũndũ aranjia gwĩka atĩa, he maũndũ, tondũ ũrĩa we areciria agĩrĩire kwenda mũthuri rĩ, ũrĩa we areciria mũthuri agĩrĩire kũmwenda rĩ, areciria mũthuri onake rĩ endagwo o ũguo. Did you get the point? Ũrĩa areciria twagĩrĩire gũ-communicate rĩ, ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mahĩtanie mĩciĩ mĩingĩ nĩ the mode of communication, how people are communicating, ũrĩa tũra communicate. Haya, nĩ gwakinya ndeto icio rĩu twathoma haha cia gĩtanda, nĩ wakora mũtumia waku na rĩngĩ ndũkũmwarĩirie mũthenya, gĩthiĩ kũmũhutia akora atĩrĩrĩ, ta rĩu athuri aingĩ rĩ, na nĩma athuri aingĩ haha nĩwona nĩ mainamaga ũũ ũguo. Nĩ kũringwo. No menye Ndũrĩ mũthuri keno nĩ mwarĩka Let me na tell you, Wangeci. let me tell you, niĩ ndinokaga kwa advocate waganu, no mũthuri angĩona ndaragĩa na kĩndũ gĩtagwo accepted, because men go through a lot. Rĩmwe nĩ nyendaga kwarĩrĩria boy child ngũgĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe, ta rĩu channel ĩno ĩgĩgakinya harĩa ũkinyĩte, brother, nĩ I know what you have gone It through. is a nĩ wĩra mũnene mũno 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 mũno. Ta rĩu ngũgĩ ngwĩre, airĩtu amwe single thikũ ici mena mũnyaka mũno, tondũ arata ayaku ana gũkũ majuu magĩa mbeca, arũme they are very generous to women. Arũme makoragwo me so generous, by the way. They are very generous to women. Na mũndũ nĩ akona mũtumia wake hau ndarĩ amũhe 100,000, no akona kamũirĩtu gakĩrĩra online atĩ nĩ mũthuri ũcio wakwa ũrĩa anjĩrie na wendaga rau gako gatirĩ ũrĩa kamwĩkire. Akamũrĩra, akamwĩra, "Girl." Mũndũrũme ũcio nĩkĩ kĩngĩtũma akũgererie maũndũ-inĩ mau? Akũgerie maũndũ macio nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo we ũrahoya mbeca cia kanitha haha wake. Ĩ, ta rĩu niĩ ndĩrakĩthĩ mahema-inĩ na haha. Mandagĩkũyũ na ngiri cigana ũgũre mabati. Ai, oh, ona no akwandĩkĩre. Ona akwandĩkĩre uga mũndũ ũcio nĩ aragia maũndũ mega, no nĩ ũgũkora nĩ atũmĩra mũndũ ũcio 100,000 akwa atĩrĩ, tamba woe ngiri icio igana ĩ kamũira ũnjĩrĩte what would you want to do. No Pastor Buru harĩa ang'ang'anĩte, Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ rũhuho-inĩ. And this I will say without fear of contradiction. That is why it is so hard ukore mutumia single urahunjia akihunjĩria hema-inĩ. Men will come and they will support her. They will tell you, "Woman of God, woman of God." We are going to start with you. "I'm going to buy a car for the ministry." No kĩmũndũ to ministry kĩrenda, nĩ kĩgondu kĩrenda kũrũma mũrĩithi. Mbũri cia rĩu irarĩa nĩ ng'ondu irarĩa I mũrĩithi. Am telling you the truth, Gogi. So I was saying this point. Mũndũrũme to get for a man to break through, mũndũrũme nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno. Ngugi, ũngĩkorwo ũtarĩ na fare ya kuma Mũrang'a ũthiĩ Nairobi, ndakwĩra hena possibility nĩ ũkwaga gũthiĩ Nairobi. If a woman no kwĩhurĩria tu maraci acoke akomie gacuĩrĩ mwena ũmwe aumĩre hau Na there. Arũgamie ngari ya mbere ĩhĩtũke, tondũ nĩ mũthuri na mũtumia. Akĩrũgamia ya kerĩ nĩ ũkũiguĩrwo, "Ĩ, hi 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 hi, mrembo, ũgũthiĩ yaku?" Kũthiaga Nairobi, oh, you can get in. Agĩkinya Nairobi, to gũkinya gũkinya ekuma hau ena namba na ena mbeca M-Pesa. No we hena possibility ũkinya wĩna rũkũngũ na wĩ mũhũre. So akorwo he kĩndũ tiga nĩ arũme matahota kuga he, there is a cry in every man's heart for acceptance. Na rĩrĩa wagĩa mũtumia rĩ, the last person you expect to reject you is your wife. You're right. The last person every man I expectaga ata expectaga, you don't even expect that ũguo ndatinda ndathiũrũrũka ũmũthĩ, ndagio nĩ kanjũ kasongo Ongerera igoti. Ndathiĩ gwa SHA na SHI na SHU, ndakora gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra, kandirũ karĩa ndĩrahũraga nĩ kahĩtanire kĩama-inĩ, mbeca nĩ irairwo. So the last person ingĩ expect ani reject nĩ mũtumia wakwa. So the moment ndainũka na rĩu mũndũrũme rĩ oĩ acceptance ona ti kwarĩrio wega. Oĩ nĩ sex. Nĩ sex. Nĩ kũnengerwo. Nenga mũigo. Nĩ anengerio mũigo tondũ mũndũ ũcio rĩ ona ahinyĩrĩrĩkĩte ndarĩ ndũĩ mbeca ici citikoragwo cirĩ single child. Mbeca ndakwĩra nĩciũkaga na maũndũ mangĩ. Ndarĩ nginya na ũhoti wa gũthiĩ gwetha hiki angĩ na kũu bara. Koguo kũrĩa angĩonera comfort na solace nĩ he Nĩ mũtumia gwake. Wake. Aringwo kĩgokora rĩa mbere na ndĩrĩra atumia aya, this is a reverse thing. Nderire atumia na makĩhũrĩra rũhĩ mũno kĩmera ũgĩkona nderire arũme ũgĩkona mũtumia waku nĩ atiga gũgũtũmagĩra message na gũkũragia wĩkũ na mũtumia ũkomaga akeigĩrĩra ũguo akang'orota na mũrũme nĩ ainũkaga na toĩ ekũ, ũmenye already ũcio nĩ divorced but still with the man. Nĩ divorced, married but divorced, married but single. But single within the same vicinity. Wherever, whatever, whether it's a vicinity or whatever, he is single. No musache. Ndendia kũrĩa kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ hena gĩkundi gĩa atumia kĩinagwo gĩa singles. Mũtumia ũmwe rĩ akiumĩra nena mũthuri andũ makamwĩra nĩkĩ ũraumĩra, akaiga niĩ ndĩ single. Na ũrĩa tũikaraga na ũrĩa. Ona Ona ndĩrakĩria hau. Ĩ, ndĩrakĩria hau. Now, listen, listen. Rĩu mũndũrũme rĩ nake on the other side angĩgakinya handũ aigue mũtumia wakwa nĩ ani rejectire, nĩ arĩ na rejection ya mũndũrũme rĩ, you don't want to have sex with me, nĩ wanjia kũngũtha. Mũndũ aigue unwanted. Ũgakora akomete na jeans. Ũgakora ena kĩjini na kĩhurara na kĩgoti. Mũndũrũme ũcio nĩ aiguaga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ndanjia kũregwo. Gũkũ ndirĩ wakuo rĩu. Na mũndũrũme ũyũ angĩkanjia gũ sense rejection he mũtumia wake, and these are the things these people, they don't want us to talk about, anjie gũ sense rejection he mũtumia wake, he can give anything to any other woman that will accept him. He will do anything. Nĩ wacio ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũthuri angĩ sense rejection he mũtumia wake, arejectaga anything to do with that woman, akamena andũ a mũtumia, akamena kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na mũtumia, nginya nĩ ũkoraga nĩ maramena ciana. That is why you see a man na atumia nĩ moragia atĩrĩrĩ, arũme kaĩ mwakĩgire atĩa ũtigaga mũtumia wĩna ciana ciaku Ũgathiĩ kwenda mũtumia ũtarĩ na ciana ũgathiĩ ciaku? Kwenda, let me tell you, mũndũrũme hakiri ciake ũrĩa tũmbĩtwo, tiga rĩu mũndũ agĩe na roho wa Ngai ũcio ndĩraria ũhoro waguo, no menye rĩrĩa rejection yaingĩra rĩ, shaitani ahana aici arĩa ũronire atĩ aici nĩ monaga kamweke ka maandamano magathiĩ kũiya. Koguo any other time the devil, demons cia realize mũndũrũme ũyũ nĩ ona rejection gwake, kĩrĩa ciĩkaga ciũkaga ikamũhambĩrĩra mũgongo, igatũma ate his agate ate agate sense yake, ĩ sense ĩrĩa ya mũndũrũme, akahana Nebukadneza, akaingĩra gĩthaka kũrĩa nyeki. Mũndũ ũcio ũgakora atiga ciana igĩrĩ, ciana ithatũ, twana tũna, kana kamwe gake kega. Ma niĩ njũĩ nginya mũndũrũme wanatiga mwana ũmwe ngũgĩ agathiĩ kũrera icio ithatũ. Mũtumia wake agĩikara single akomboreire mũndũ wĩna ciana ithatũ three bedroom. Why? Number one, he sensed rejection. Na mũndũrũme atua kũ reject, arejectaga kĩndũ gĩothe. Na ngwĩre rejection ũrĩa yũkaga, and that is why I told you rĩu niĩ ndireka counseling ita tene. Mũtumia rĩrĩa asense mũthuri wake nĩ aranjirie rĩu nĩ arona mũthuri wake nĩ athire mũno rĩ, what do they do? They start screaming, they start looking for help. Mũndũ wa mbere wa gwetherwo msaada no nĩ pastor kũrĩa athomaga. What do you do? Pasi, mimi bwanangu hata simuoni, we ndũkũnjĩra nĩ wambire kũmũima keki mĩeri ĩrĩ ya mbere. Ona mũthuri wakwa tũtirĩgĩte gũkoma nake mĩeri 6, ũrenda njĩkĩte ndĩ pastor na ti mahoya ũrenda? Ta rĩu rĩ, by the way rĩ, gũtirĩ ndaimono ya sex atĩ mwaka pastor ũngĩ ngũteithia atĩa? We angĩkorwo ndũkome wathiĩ kwĩra pastor wanyu atĩ ndirĩgĩte gũkomwo na niĩ. No rĩu rĩ, rĩu naho We rĩ, ũngĩka atĩa wĩ pastor? Ta tue rĩu nĩ ndwareherwo kista ĩyo. Rĩu no gũkũingata ngũingataga tondũ rĩu Niĩ ndingĩkũingata. Ndukiwe ndũrĩ pastor wĩ mũkora. Sababu we ni jambazi. Mũndũ atakĩrĩ mahoya arenda. Ti mahoya. No, but let me tell you, women are so genuine. Na nĩkĩo Very. na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩkĩo niĩ njaragia ruga ĩyo ta mũndũ wa Ngai. That is why when you are man of God you should be very sensitive. Kũmenya atĩ he mũndũ ũrĩũka na ngwĩre ngwĩre na nĩ njũĩ ndũgwĩtĩkania na niĩ. No atumia nĩ megwĩtĩkania na niĩ. No ona mũtumia agĩkwĩra niĩ mũthuri wakwa ndakomete na niĩ mwaka mũgima mbere ya Ngai 90% matikoragwo makĩenda gũkoma nawe. Nĩ arenda kwĩitũrũra. Akoragwo etĩkĩtie atĩrĩrĩ, gwĩ kĩũndũ kwĩ miracle ũngĩringa mũthuri wake acoke. Tondũ wĩ wa man of God. By the way, I'm telling you the truth. I am telling you this out of ĩno ti ya ya gũthoma cukuru, nĩ out of experience. This woman is not telling you pastor mũthuri wakwa nderega gũkoma na niĩ mĩeri ĩtandatũ tondũ arenda gũkoma nawe. Akwĩra ũguo tondũ arenda ũmũteithie. Rĩu ngwĩre ngũcokie hau. Mũndũrũme ũyũ rĩrĩa aripotwo gwĩ pastor rĩ, nĩ arejectire mũtumia. So the next thing mũthuri ũcio na ĩkorwo nĩ arokaga kanitha gwakwa ndangĩmĩcoka. Nĩ amba kweherera. And that is why sometimes you bring me those stories na niĩ ndiarĩria mũthuri waku na ikarage hau ugage ona ndikenda kanitha ĩyo pastor ndamwĩhĩria ũhoro wa mũthuri wakwa na ũngĩkĩona gĩgĩtungata hau mbere niĩ ndeto cianyu cia bedroom ndũkandehere ũtungata-inĩ. Ĩĩ nĩguo Go and nĩguo solve nĩguo. your issues. You are right. Akorwo nĩ aca mũthuri waku kana nĩ wa board member niĩ ndingĩmũingata nĩ ũndũ wa ndeto ciaku. Karĩ niĩ ndagũtwarire kũu. Aca. Na mũndũ nĩ wa obici nyingĩ. So what men will do, they will reject everything to do with you. Ũiguaga atĩrĩrĩ, na pastor ndĩmatare haha rĩu haha no ũtwoe tũrĩ ithuerĩ. If you are a pastor and a woman comes to you akwĩre mũrũme ndakomaga nake, tigana na mũcene. Ndeto cia gĩtanda icũthagwo nĩ andũ erĩ. You are not a gynecologist. Na ndeto cia sex itikũhoerwo Na we ndũrĩ iheanwo. sex toy. Atĩ nĩ ũgĩkĩmũcũvĩra maũndũ mau. Tigana nake. Ĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, go and look for another way. Nĩngũgũteithia marĩa mangĩ. Ĩĩ mau ti spiritual. Macio ti spiritual. Na wĩre mũtumia ũcio na mũcene ũcio ndũkanandehere wa sex. Come here, sit down, I pray for you. Thiĩ ũcio, thiĩ wethe andũ angĩ, thiĩ wethe gynecologist ateithie mũthuri waku akorwo nĩ hinya wa mwĩrĩ atarĩ naguo. You get that? No rĩu ũkoraga ahunjia angĩ atĩ pastor Maũndũ mothe oya thimũ. Atĩrĩrĩ, nderwo atĩ ona ndũkoretwo ũkĩmũhingĩria. Ĩĩ ngwĩre mũndũrũme ũcio no akũringe ona wĩna maguta. Mũkoragira mũtumia wakwa kĩ nĩkĩ Mũtumia wakwa mũkwĩranaga? mũgĩgakinyania mumanirie kanitha mwaharũrũka nginya kũrĩa tũikaraga mwaingĩra table room waingĩra gate waingĩra table room waga kũiganĩra wathiĩ bedroom ya ciana waga kũiganĩra woka yakwa Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũrugĩre riko. Na wĩ mũrugĩre nĩ ũingĩrie nginya kitchen. Wacoka woka gwakwa na wanduta nguo we no ngũrage. Nĩ tũkũmenyana nawe. Nĩ tũkũrorana nawe. And then you start saying mũthuri ũcio ena ndaimono. Ti ndaimono, nĩ rĩrĩa rejection Nĩ ũkĩrire yaingĩrire. mĩhaka yaku. Nĩ rĩrĩa rejection yaingĩrire. Na ndakwĩra ahunjia nao metĩkĩre nĩkĩo ndamarĩria haha. Ũkamenyaga 90%, 10% no makorwo rĩngĩ makĩgio tondũ nake mũndũ wĩna dry spell nĩ arĩ ngoma ĩngĩ mũnyitaga ya nginya ya Dry spell marakara. nĩ ngoma. Nĩ ĩrehaga ngoma. Ndaimono nĩ cinyitagĩrĩra. Ndaimono Nĩ ciĩhithaga dry spell inĩ. Ndaimono rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwanjĩta na wĩre andũ moke Wednesday nĩ ngũkorwo ngĩrutana nginya Facebook-inĩ yakwa. Ndaimono ikorwo opportunistic. Maũndũ mangĩ matikoragwo me ndaimono. Dry spell ĩyo yenyewe ti ndaimono, no ndaimono nĩ cioyaga kamweke ikenyitĩrĩra hau. Nĩkĩo nĩ ciambagia gũkweherera sister gwĩ kũndũ kũngĩ mũndũ ahingagĩrio mabata ta macio. You know, ona ũkona mũhunjia wanyu harĩa ũkauga hiya na ndirĩ ndona nĩkĩ handsome ĩ. Na ndarĩ akuona. Kwaigua nginya mũndũ ũtarĩ wa kwandĩkĩra akwĩra Ngai ngũgĩ nĩ ndĩ mũthuri no but you know sometimes niĩ I see you, you are very handsome. Ndikona wanyita? Koguo rĩ rejection mũthuri angĩ mũndũrũme angĩ reject na njĩra atumia ũguo angĩ sense rejection nake kĩrĩa ekaga aingagĩra defensive nake aka reject anything to do with you na nĩkĩo ũmwĩraga ũinũkaga kwanyu ũkamwĩra oke akũgĩre akwĩra niĩ tini ndekire atĩa tini ndakũingatire Niĩ tini ndakũingatire ũcoke na waciari kũmagakwĩra atĩrĩrĩ ũguo agwĩkĩte na nĩ ndĩraugire haha mĩtambo-inĩ andũ makue na maũndũ mangĩ ndeto cia bedroom ciagĩrĩire gũthiĩ kwĩrwo tu a professional counselor professional counselor kana gynecologist na mũndũ ũtamũĩ to nginya akorwo nĩ amũĩ na ũthiĩ wethe mũndũ ũtakũĩ tondũ nĩ ũru mũno niĩ ũke ũnyanĩke kũrĩ aciari aku atĩ ona ciana icio no Ngai Rĩu nĩ wanduta nguo ciana icio no Ngai watũhanyahanyũkirie no kĩũndũ gĩekĩkire maita merĩ matatũ mwaka mũgima niĩ rĩ mami reke ngwĩre mami ũkĩrĩraga hau tota yake mami Niĩ ihoto ciakwa cia ũmũndũ. Ona andũ a njera matirakiugire mayoko njugo. Ĩĩ, atĩ mami, iheo ciakwa cia ũmũndũ, niĩ he mwaka Ngai ndĩcionaga ta imera cia mbura. Ya kĩmaki ĩtagwo ya ĩtagwo atĩa ya he mbura ĩtagwo ya mahuna. Ya mweri wa na ya Dithemba, mami, ta maita matatũ, mami, ona korwo nĩwe mami ũngĩka atĩa. Ngĩũka njĩtĩtwo na ndoka na athuri, mami wanyu arandora akona imera cia mbura. Arona ũtarĩ na future. Kwĩ maũndũ mũndũ athiaga ũkera ũgakinyĩria mamu wanyu haha. Wamũkinyĩria haha rĩ, ũgathiĩ ũgetha mũndũ ũngĩ ũtakũĩ, ũkeitũrũra, ndũgakue namo thĩinĩ waku, thiĩ wĩitũrũre na nĩ Mũthuri waku kũrĩ aciari aku, matikamũrekera. Kwanza mangĩigua ena mũhiki, mangĩigua ndakũheaga ihoto cia ũmũndũ, matirĩ hĩndĩ makamũrekera. Ona moka mũnyitanĩte moko, marĩranaga ngoma ĩrĩa nĩ moka na ngoma ĩrĩa. Ona ũngĩmekĩra atĩa. Na mũngĩhĩtania rĩ, reke mamenye nĩ mũhĩtanĩtie, no nĩ matige kũmenya the inner details cia kĩrĩa kĩratũmire mũhĩtanie. Reka nĩ twanyitanĩra. Haya, atumia marakĩnjũria atĩrĩ, "Pastor, wakiuga rĩu ithuĩ tũkĩneanage ta sex object?" Na hau nĩho ndĩrarĩria athuri ngamĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ we up our game a little bit. Reka nĩ wanyita, ngũgĩ witũ. Mũtumia waku rĩ, ũka ka game gaku hanini atĩrĩrĩ, onakorwo ti nature yaku gũtinda ũkĩaria, ngũgĩ rĩ, it cannot hurt gũkira once in a while, at least twice per week, ũkamwandĩkĩra ka message mũtumia, ka message, tondũ atumia marĩ kĩ memory card kĩnene. Nĩwona we ka memory gaku nĩ kanini mũno, Ngũgĩ. Na nĩkĩo wonaga nginya he maũndũ wekire, nginya mũtumia akũragia, ũkamũria niĩ. Indo we ndũraririkana. Mũtumia ahetwo nĩ Ngai kĩ GB, ndiũĩ kana nĩ kĩa one, ndiũĩ kana nĩ 1000 TB kana ciĩtagwo atĩa, ma GB macio maingĩ biũ makũiga maũndũ. No mwandĩkĩre ka message Monday mweri ũkĩambĩrĩria, kamũkue mweri mũgima. Yeah, right. Nona ta kau wandĩka haha, kamũkue mweri mũgima, auge onakorwo kĩmũndũ gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩrĩ wana, akoya ka message kau akauga atĩrĩrĩ, "Ah, mũndũ ũyũ nĩma nĩ anyendete, mũndũ ũyũ nĩma nĩ anyendete." So I would encourage men, no ũremwo nĩ gwĩka ũguo mũthenya tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno maratindĩka arũme. That true, but one is once in a while, it does not harm kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, "Na niĩ rĩ, ũguo wanjiarĩire ciana, nĩ ngwendete." Nĩngenagio nĩ ũhoro. Listen, ona ũguo rĩu watunguhire rĩ, niĩ ona nĩ njiguaga wega, njigua ta ndĩ bouncing castles hau nĩ ũngĩahũra, tondũ mũtumia egũtigwo na twana nĩ eũragia atĩrĩrĩ, "Ngai, rĩu ma mũndũ ũyũ rĩ, erora gĩcicio na kwa atĩ nĩ arĩ nyendaga ma ũrĩa nyendaga ma toko rĩu ma nĩ aratuĩka affected nĩ change." Ta rĩu we Ngũgĩ, I think there is a very little change kuma rĩrĩa wahikanirie, very little. Ta rĩu niĩ nginya thuti ĩrĩa ndahikanirie nayo, because I still have my suit, harĩ indo Mĩaka 12 mĩthiru. 13 years ago. I still have the suit in my house, na he ndĩ ndĩramĩgeretie, ona ndĩrona kĩgoti nĩ kĩanenehire, no mũtumia wakwa gown niĩ ona ndiũĩ yathire kũ, tondũ ona ngĩgeria kũmĩkĩra Ndĩngĩiganĩra. Rĩu nĩ eũragia atĩrĩ, "Mũndũ ũyũ no anyendete?" So you assure this person. Atumia, one of the romantic thing ya atumia, Ngũgĩ, hau nĩho tũkũrĩkia naho ũmũthĩ, nĩ assurance. Just assurance. Akaiguaga ũkamwĩraga atĩrĩrĩ, "Na niĩ o ũguo o ũguo ũrĩ ta makona nĩ hĩndĩ ũthakarĩte." Na ngwĩre ona atumia nĩ mamenyaga rĩmwe nĩ kũmũhenia ũramũhenia, no nĩ akenaga nĩ maheni macio. Nĩ amenyaga nĩ kũmũhenia ũramũhenia, no nĩ akenagio nĩcio. No nĩ kaba ũmũhenie igue atĩrĩ, "Nĩ wahenia, no nĩ wanjĩra tugo twega." Na rĩrĩa tũkwambia kwanĩria tugo tũu twega, ũkarĩria mũndũ ũcio ciugo njega, na kũngĩhoteka ndũkamwarĩrie tarĩ kũmũhenia. Let those words come from your heart. Ngai nĩ okaga agaciĩkĩra mũhũri. Nakĩo kĩrathimo gĩgagĩũka kwanyu. Na ndakwĩra nawe ũngĩtwarana na mũtumia ũcio waku wega, gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe thĩna wanatwarana nake wanatwarana na mũtumia wake wega akarĩkia ũru. You're right. Ona ũngĩaga gũtonga, we ũtwaranĩte na mũtumia waku wega, ciana ciaku harĩ o kamwe Ngai akoya ũguo gatonge, kamũtongie. Gacenjie maũndũ mothe. Ĩĩ. You're very right. Yes. Rĩu rĩ, today, ĩ ũmũthĩ we have gone round. Twahutia haha na harĩa ũguo na harĩa Mũno, ũguo. mũno, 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 mũno. No mũraka. No tũraka kũrĩa, no nĩ tũkoretwo tũkĩirigĩire na hema mwena, no nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno. No tũraka kũrĩa Rũirũ, na njokerie Ngai ngatho mũno, na njokerie arata arĩa mũndũ wanaruta magana make matano, ngiri yake. Ona kũrĩ o andũ njũĩ arata haha makirangaga, ta Pastor Jane Mũita haha, magakiranga, ũgakiranga ũkona, na andũ angĩ metagwo aema na andũ angĩ hau. Makona nĩ magũikia kanyamũ. Ũkona mũndũ nĩ agũikia 2000, akwĩra atĩrĩrĩ, "Thiĩ thiĩ ũthondeke kĩndũ hau." Nacio tũgaci Twacirutithia wĩra wa Ngai na na arata arĩa matwendete. Koguo no tũraka na rĩu kĩrĩa tũtigĩtie mũno nĩ gwĩkĩra walls cia mabati ma mĩena-inĩ, gwĩkĩra ndirisha. Tũtigĩtie wĩra mũingĩ, by the way, na tũkoragwo harĩa Ruiru bypass, na mũthenya wa Wednesday ũrĩkorwo ũrĩ mũthenya witũ wa huduma day. Maũndũ macio ndĩrakwĩra marĩa ndaimono cikuaga ciũkaga kwĩnyitĩra nĩmo ndĩkoragwo ngĩaria na kwarĩria andũ mathĩna mangĩ marĩa rĩu ma spiritual. Rĩu tiga marĩa twaragia physical na emotional, twarie rĩu maũndũ marĩa spiritual matũmaga ihiko igwe na matũmaga mũndũ ndakahike na matũmaga andũ maingĩre maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire kũingĩra. Koguo no tũrathiĩ na mbere na gwaka, na ũngĩnjĩtĩkĩria nyite andũ aya ũgeni. Manyite ũgeni. Mũndũ ũngĩigua tu no ende gũ support Pastor Bull, na ndĩmwĩraga mwĩtĩkĩre inyuĩ nĩ inyuĩ mũcagũraga ũrĩa mũkwenda gũ support, no decide wone na ng'ania nĩ arutaga wĩra mwega, anaria kiugo gĩgĩcenjia perspective yakwa, na niĩ no nyende kũmũnyitĩrĩra. Na twĩ harĩa Ruiru bypass, hau harĩa roundabout-inĩ ya Kamakis, no ithuĩ tũtirĩ mwena wa kĩanda, twĩ mwena wa rũgongo, hakuhĩ nyũmba ĩtagwo Elgon Plaza, twĩ Second Street hau. Namba yakwa ya thimũ ũngĩnjĩtĩkĩria ndĩmahe. Mũndũ ũngĩenda gũikĩria kĩndũ, mũndũ ũngĩenda gũikĩria mabati na ndũĩ. Mabati no twathiĩ na mbere na gwaka, ũnjĩre, "Pastor, nĩ ngũgũra mĩrango." Ta rĩu tũrabatara mĩrango tena, mũrango ũmwe nĩ wa around 8 to 10,000, mĩrango tena nĩ tũrabatara, matirisha. Ndũngĩigua no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũcio, nĩ zero, namba yakwa nĩ 071 151 743. Ũngĩnjarĩria thĩinĩ wa WhatsApp nĩ ũkũnyona na namba ĩyo, 0721 151 743. Social media ciakwa ciothe nĩ Ndegwa Bull. TikTok ndĩtaga Ndegwa Bull, Facebook Pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya. Kũu guothe nĩ ũkũnyona. Ũkatwaranĩrie, ũkatũhoe hamwe, ũkatũcire, na tondũ rĩrĩa andũ maranĩria maũndũ nĩ magĩraga. Ĩni. Thank you very much tondũ wa Ah, gwĩtĩkĩra nĩ gũka. ndakena. Thank you so That was much. powerful, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya we ũrathiĩ na mbere gũkorwo wĩtũ. Nĩ wega tũkĩre Marvel Hill Safaris, nĩo marakwĩra ũhoro wĩgiĩ gũ travel. Hena kambuni mũrata wakwa mwanake mũno, very good man, tũranyitania nake, ndĩramwĩra we support you where we can. Kambuni ĩngĩ ĩtagwo Marvel Hill Safaris, wĩra wao nĩ gũgũbangĩra Ndĩmĩonete, thabarĩ. ndĩmĩonete. Tu no wende gũtwara Pauline waku, no mũtware Mombatha, no wende kũmũtwara Diani, no wende kũmũtwara Masai Mara, no wende kũmũtwara kũndũ kũu guothe. Wamũbangĩra hau ũguo, Marvel Hills nĩo megũbangĩra. By the way, ũkũmahũrĩra thimũ ũmere, "Ndĩrenda gũtwara mwendwa wakwa Dubai, ndĩrenda gũtwara mwendwa wakwa Mombatha, ndĩrenda kũmũtwara kũndũ kũna," magagũbangĩra Na ũgathiĩ. rĩu njũrie rĩ, ta rĩu no ithuĩ tũrĩ andũ mũndũ kwanjia gũthomithia rĩ, akoe mũndũ wa budget, nĩ marĩ kamũbango atĩ no njikagie ngiri 5? Ĩni, kũringana na we the target yaku, ithe tigũthiĩ handũ ana fulani. Unapanga, unapanga, unapanga nginya ũkahota gũthiĩ. Ũkamaikagĩria o nĩ megũkũigĩra ka akaunti-inĩ nĩgetha Nĩgetha mũthenya waku wakinya rĩ, We no gũthiĩ no ũgathiĩ. gũbanga nguo gũthiĩ. No gũbanga ũgathiĩ. Kwanza nĩ ũkũndwara wabici. Nĩ ũkũndwara wabici. Nĩgetha ũgĩthiĩ handũ Ĩni. tiga gũtinda oro haha Rũirũ. Ĩni, tũtũire nyũmba ta thuburia. Thank you so much. Tũgũtigana Terrain Africa. Thank you so Thank much. you. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa me nja wa bũrũri nĩ matũmĩte andũ ao, arĩa me gũkũ Kenya nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, book mũthenya waku, tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a Seventh Day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia.